Niĩ njĩtagwo Henry Kabiru na gũkũ gwetirwo ndũnyũ tondũ kwarĩ ndũnyũ ya kwendia ng'ombe. Ng'ombe ciendanagĩrio gũkũ nĩ Ũkabi na Gĩkũyũ nĩo magũranaga, makĩambĩrĩrio na ithĩnjĩro. Ndũnyũ ĩno gwĩciria niĩ ndĩ mũgeni mũno, ndikarĩte makĩria ya mĩaka 10, no ndĩ mũgeni ndũnyũ ona niĩ ngorete ĩgĩtwo ndũnyũ, no ngĩciria yetirwo ndũnyũ tondũ kwĩna thoko gũkũ gwĩtagwo Dagoretti Market, rĩu ngwĩciria makahũthia market na Gĩthũngũ makamĩta ndũnyũ. Rĩu kwĩna gĩthĩnjĩro gũkũ nĩkuo nyama ciumaga, kĩndũ ta kĩu ngwĩciria nĩkĩo gwetirwo ndũnyũ gũkũ. Ndakorire gũgĩtwo Dagoretti Market tondũ nĩ market yendagio indo nyingĩ, gũkũ nĩkuo wholesale ya nyama, nyeni, indo ciothe njega ci gũkũ, nyama nĩkuo cingĩhĩire, nĩkuo supplier ya nyama. Nĩ twendagia indo nyingĩ, nĩ twendagia ngũ, makara na indo nyingĩ. Kĩndũ gĩothe ũngĩenda no wone gũkũ Dagoretti Market. Koguo mwĩ karibu sana gũkũ, kila kitu iko huku na bei nafuu. No gũkũ njũĩ gwetirwo rĩrĩ ndũnyũ, mbere gwetagwo Dagoretti kwa nyama, gĩcoka gĩtwo ndũnyũ tondũ andũ nĩ monirwo no moke kwendagĩria kuo gũtuĩke thoko, igĩtuĩka ndũnyũ ya andũ othe. Na gũkũ gwetirwo ndũnyũ nĩ ũndũ nĩkuo gũthĩnjagĩrwo ng'ombe, nĩkuo thoko ĩrĩ na tene gwetagwo ndũnyũ ya gaikia ngũ, no nĩ yacokire ĩkĩgarũrwo ĩgĩtwo Dagoretti Market. Niĩ ngĩciarwo na ngĩkũra ndokire gũkũ njũĩ gwĩtagwo ndũnyũ, na thĩinĩ wa ndũnyũ ĩno rĩ, reke tuge nĩ ndũnyũ nene tondũ wanjĩrĩria na kũrĩa gĩthĩnjĩro-inĩ nĩ kũrĩ kwa nyama, ũgagĩũka gũkũ ndũnyũ thĩinĩ, kwĩna indo ciothe, nyanya, everything, nginya waru, nyeni na marĩ, gũtirĩ kĩndũ gũtarĩ gũkũ, no muoyo.